Thirikari nĩ ĩrutĩte mũkana kũrĩ raia a Kenya arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa South Sudan o ũndũ ũmwe na arĩa marĩ na itanya rĩa kũgĩa na icigo itiganĩte bũrũri-inĩ ũyũ ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ njũkanĩro cia gĩkabira na kĩũteti kwa ihinda iraya. Kũgerera ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nyũmba-inĩ cia mohoro nĩ ministry ya maũndũ ma na nja, Akenya arĩa marĩ kana arĩa marenda kũgenera bũrũri wa South Sudan nĩ moretio metheme icigo 7 iria irĩ rũgongo rwa rũĩ rwa Nile. Icigo ici nĩ hamwe na Bie, Ratjol, Akobo, Jonglei, Maiwut, irathĩro rĩa Nile o ũndũ ũmwe na Boma State. Na kũrĩ Akenya arĩa marĩ icigo-inĩ ingĩ cia South Sudan makorio metheme icigo iria igũmĩirwo nĩ njũkanĩrĩro na makĩria ya mothe memenyerere. Oho thirikari nĩ yũrĩtie arĩa othe marĩ bũrũri-inĩ ũcio meyandĩkithie na ũbarũthi wa Kenya mũciĩ-inĩ mũnene wa Juba na ihenya o ta ũrĩa kũngĩhoteka. Mũndũ angĩkorwo arĩ thĩna-inĩ wa hinahi, Akenya arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũcio no mahoe ũteithio kũhĩtũkĩra ministry ya maũndũ ma na nja kũgerera email diaspora@mfa.go.ke kana kũhũra thimũ 2 0 4 9 4 9 9 2. Mũkana ũyũ ũkĩte thutha wa atwarithia erĩ a ndege gũkorwo manyitĩtwo mĩgwate thutha wa ndege yao kũgwa bũrũri-inĩ ũcio kũrĩa yacũngĩire gĩkuũ kĩa mũndũ ũmwe. Akenya aya maracokire na mũciĩ mũthenya wa ira thutha wa ciringi mirioni 11 kũrĩhwo anyitani mĩgwate. Kuma thirikari na mbũtũ ndegani yekanĩra ngirimiti ya thayũ, Akenya nĩ makoretwo mehandĩte kĩbiacara bũrũri-inĩ wa South Sudan, no kuma njũkanĩrĩro yambĩrĩria mĩeri 6 mĩhĩtũku ũndũ ũyũ ũgakorwo ũrĩ mũhĩnga. I congratulate a commitment that the two principals will be here in Addis themselves on the 19th, and a commitment that a final agreement will be reached with this round of negotiations. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Ndung'u.